kaine brother Bernard ni akoragwo kanitha kwao ri he plays a very pivotal role yes in the pastors committee. The pastor ni mari kanitha uyu evangelical yes uguo ni ako panel ini ya yes atungatiri etagwo te National Assembly ni kuri etagwo speakers panel yes ni akoragwo hau rungu rwa mũbishop wao ni aragethia gĩcagi kwao na ndanakena no uramurakarithia gĩcagi ithe wa brother Bernard yes si brother Bernard ri ile handu agitemania gathunu na ekatia na agigiaka ya yakite kabungaro kega no wega mundu ena kamucie rugo oka wega nduthia kuhoya ki uraro na ningi ni uikaraga wega rimwe mundu ni aigua ni wanogio ni maicha mao ku Nairobi ukigwa you want to take a break yes ugaithie rugongo kahuruka thiku cigana ona especially kwina rira riega ria kwirora ngiroguo you get it's very therapeutic riu brother Bernard ri yaitemanĩtie gathiri bedroom gake family yaragithiĩte kwa rugongo kwina ndu na ni wi rugongo with the proximity of your uthiĩte tau gĩcagi kwanyu kwina ndu around not more than 10 kilometers from your home ni ukona murigo wa kuhĩtũkĩra kugerera mucie ona andu mangĩigua uma hau ri na ndunaingĩra mucie ucio ndũngĩtuo we arakiuga hamwe na riu arata yake mekumutwarite kuu ri kana egutwarite ri akimahitukirie kwao ona makimenye kwao arakiuga mukuru ndangiao tuthondekera gatubia na tutingikimwagera gacukari exactly maragithie wereke na machapi magwa yathie kuira machapi arakora mukuru wake one kumagarite gikundi no ni ero ni muroka mukumwihonda ikaithano gikundi ni kiri fine ndatiraga nä gä kundi nä gä tå maga må ndå agåtige hau nä agå gå tiga kwä re ona ga TV nyambe thi gä kundi wä rorangire tå tikaraga na nä ma gä kundi kä a rwongo gä tikaraga angora nä ndeka twendi nä twendi nä mathabu må ndå acoke agakame marakä uga nä sawa no ahingå rä ageni kå rä a gwake maikarage kuo amonie nä atemanirie nä atemanirie kamuciä amonie ngurå rä na to uru ahingå ra kå rä nä å kwamba kå hä tå kä ra kabariko nä guo å ingä re aramera make yourselves comfortable maingä ra kå u må cingå å rä a å ramatå ngire rä nä igua buata nyuki ure asari maramenya wega nä meigå nä meigå kä anda acirikagä kumä tambai må tigä tamba careke tå tonye nä twanoga rä nao nä marenda kumenya maingä rarä ndiramå thutha werä angä rä ciothe ciä o nduramu stage yayo nima nä meigå amba boy mandikite kuu kwao ri akona akä rauma gå tuä ra arayå ka aya kamwä gå kå Bernard wä gå kå nä kä kå rathi na mbere gå kå nä kä kå rathi na mbere gå kå cege nä kä gä gå kå thä inä å cio nä wä ra wa thoguo må thea nä arahahå thä ra thikå ici hå thä ra gå kå rä ukiuga ukinye Wednesday ri no ndiramu yo ya mbere nduthi guku igakorwo ikihitana kendo akume kwenda ukeroro kanini ni ajetikiragia ngerure gabae aramba kuruta ageni na nja ameherie mehia ini man, no. I'm very sorry. Bishop, I'll get to the bottom of this. Mutikamake. Kwaja wa mageni ugiamba utegemania ihoya. Tukuje kinyume na hayo tumeona wapi? Kwa nyumba. Manake huwa si kawaida yetu kuwa tunashiriki mambo kama hayo ya kidunia.
mambo kama hayo ya kidunia siyakubali kwangu, lakini nitaweza kuingia kilele nijue kiini cha mambo ambayo mmeyaona pale. Yes. None ule ajirikari amweri they did not buy the narrative. Ni mahujietie kuu kanitha-ini ehithanagia na maandĩko. Mũndũ mwamuona gũkũ rĩ rũgongo rĩ ena kĩganda au kĩroca gĩgwake gĩothe burua rĩ nĩ mũmĩkimi. Indo iwa tũracokagĩra rũgano rwa kana ya Galilaya, hau nĩho arutaga ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio ndĩrakwĩra gwake sitting-rĩ nginya baranda ya gũthiĩ handũ mũndũ angĩrũgama rĩ hatirĩ njĩra, nĩ nyamũ ibangĩtwo kũu, kũbangwo nginya nĩ ciretherũkia tũraigua papa mũcingo wayo kũndũ kũu ndũihũrĩte ku. Niĩ tondũ ndamĩtigire na ngĩtũrĩra gatũrũme gothingu rĩ, niĩ nĩ ndaiguire ta caitani aranjetha. Ndĩramwĩra niĩ ngoro yakwa rĩ ndũngĩmĩkinyĩra, aratigirie hanini kũgwa magerio-inĩ. Niĩ ndakũrirwo na maĩ maingĩ to mũcingo ũcio nĩ ũrambaranie kĩgunyũ gĩakwa gĩakĩ mehia ma tene gĩa tombo. Ndaigua ta ingĩtindirũka njoke na thutha ndauga wĩtĩkio wakwa ndũgũtingiario mũno makĩria nĩ ũmwe witũ ugaga nĩwe tũrĩithagia. Well, the clergy understood. Atone agĩcokire kũ investigate aramenya nĩ ithe ũkimagĩra nyamũ kĩu, ũkimagĩra nyamũ nyũmba yake. Aramwĩra mũthee ndauga nyamũ icio cieherio kũndũ kũu ciothe. Nĩ ndĩrabanga mahoya tuoka na bishop tũtherie kũndũ kũu. Mũtherie kĩ? Mũtherie ndũ. Okay, mũtherie kwao. Ndakuonia hau wakani we gwateire mũgũnda wothe. Ningĩ ngĩmũrera rĩ ndiarĩ ngoma nĩ hĩndĩ yagĩa ngoma. Mũthikabu ũcio waku arauga nĩ ũmũrehe nyambe ndĩmũhe rũhĩa. Ĩno nĩ ndathimi Benandi. Mũthee nake ndararenga mwaki. Na ningĩ mũtigũka gũkũ nyũkwa nĩ angiririe kũrugĩra gwake ngĩrehe kũu. Mũgũkĩnyingata mwĩna nyũkwa tondũ nĩ mwagĩthomire. Aingatwo kũrĩa mĩini rĩu athamĩirie kwa kĩganda kwa mũrũwe. Mbungaro kwa mũrũwe. Gũkũ niĩ ndĩrĩ o thoguo. Na gũgĩkinyora nĩ gũkĩeheria rĩ ndũngĩreka ĩrĩa ĩkue hĩe. Arauga nĩ aroka na ibada ya gũtherithia na kũitĩrĩria maguta kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu nĩ gũthahũrwo. Mwena kuga wĩra ũrĩa ndĩraruta kũndũ wa mũcukani tondũ ndamĩkima ya mũihĩ na mwathoma nayo rĩ. Ningĩ nyamũ ĩyo gũtirĩ kemiko ĩrekĩrwo. Nyamũ ĩyo ĩrarugwo na indo natural. Ĩrĩ kĩ we mũgũkĩnjathĩra gwakwa ko nĩ kũrĩa gwaku Kamuru na gũkũ mũtikũnjathĩra Benandi. Nĩ ndarega nimekataa. Nĩ kĩ nyũkwa angirie gwake nawe nĩ warehe thĩna gwaku. Ningĩ nĩ ndĩna mehia gũkĩra oragani na itharia na ici. Is hearing none of it. Muthenda is not even apologetic. Ũkũreka ngerũre no ũcoke ũke na maũndũ mau ũragweta. Yes. Na mũtigoke gũkũ na hoi acio kũngũmithia. Ithuothe tũkũmithagia caitani. Na niĩ ndikĩrĩ mũcukani. Mũgoka kuga atĩ mũnakuja kinyume na mimi. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrathondeka kĩũru. Brother Bernard. Brother Bernard. Kwenda piara ya wetheria rĩtwa rĩake kũu.
ona rimwe ngionaga ihuririrwo ngona tarĩ yo ndirarigwo mbathia icio cia matoguo ri niki kirahithwo kundu kuriku kumbe nĩ nyamu ngwĩciria araugĩte eheria maracererwo tũkuga twari na kũrĩ kũrarĩkĩte tene brother Bernard thaa 10:45 yawetha ndireheria niĩ ndĩ gwathwo nĩ ciana karĩ kĩ amba ũndaherie njagie mwe kũu nyambe ndĩmwarie rĩu no camba Agora